Remix ya rwimbo rwa Joseph Kamaro rwimbo rwitagwo tiga kuhenia igoti. You better tell the court the truth. Yes, na ni vizuri unajizoesha kuongea ukweli. Kwa sababu truth will set you free. Yes. Ona ndehe mundu turaga njiraga atiriri. Yes. Wega wa umani ati ndubataraga kuririkana. Acha. Yes. Ndubataraga kuririkana. Ndubataraga kuririkana. No niko kiri maheni mage. Utatanyaga ni ukanyitwo tondu nduramabataro na mukumaririkana. No ugacoka the course of actions and events make you get caught. Yes. Tondu tari uri for example kwe maheni ugihenania no one ati ndurabatara gutire kiuria kingi ukorio from there. Yes. Like this gentleman who went to Mombasa on a business trip. No, it was working trip. Yes. Atumetwa ni riri. Ni kambuni. Unaona? Yes. Atumwa ni ki? Ni kambuni. Kambuni yake mkimutuma. Yake mutuma na agikoroka nginya ki? Mambatha. Nginya mambatha. Na ni akirite mukaka mwira atiriri athi uthiko cigana. Inya. Mwanyita. Ni ciathie. Na aikimano tarwa getu agikorwa athie Monday ri. Na athie thiko inya na githiti Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Awahunduke. Yes. Gitiguo. Ake wacoke hihi muthenya ta wa Friday. Agike atia? Acoke. Na riu ndagigethie Mombasa. Yagothie Mombasa. Na kurihirwo kindu gitagwo ri ndege. Ni kambuni. Wanyita. Yes. Na ake wathie Mombasa na ake wacoka mucie. Wanyita kwi muthenya ta wa Friday. Akarudi wapi? Nyumbani. Na cia hiyo si ni sawa. Si amerudi. Si ni kazi alikuwa ametumwa kazi na amerudi, kwani hapo kuna shida? Na si ulisema unarudi Friday. Na ukarudi. Na si umerudi. Shida iko wapi? Hamna shida. Utire? Yes. Na ni kambuni ragutumite. Yes. Mahitia riu hau. Utire? Magigituika ati no moneke. Utire? Magikionekera kuna oria oigite noguo weka. Kwa ni end of story. Yes. Now unfortunately kana unfortunately. Tigiti uria cokete naguo ri. No ona nagia cokete Wednesday. Ucio ru niguo warehire thina. Ndege. Ona thia thiko Tigiti warari. Iro. Leo heke ndwaguo ni kuririkana. Heke ndwaguo ni kuririkana maheni-ini macio. Acha. The defense is ya tuma. Is it not tigiti tu bataira gukorwo tari naguo? Exactly. And then you have it. Account now. Yes. No, most of the time, even if you are trying to be thorough, there are things that you end up forgetting. And akonia muka tigiti wa ndege. Da koriganira. Ndo tekagia ne thiete na ndege ndo. Atiriri. Ucio nyitagirwo guku mihuko-ini. Yes. Toto ria ndwingi mananyitwo na marithiti macio makiria. Marumu. Majumba cia toro. Yes. Na mutumia akahura nginya mbica. Na ugacoka we ukaukora no kaute. Na mbica naguo. Yes. We ugeci ati maundu mathi ona ndamenyire. Akorirwo one tondu akorutwo haria akora na ure mbica na cokie. Riu wena gatigiti kau ka ndege ga guikuruka ri. Na kau ga kwambata ri. Ndwe kaingi na kaingi ndungite kuu ndege-ini. Umaga nako nigetha ugaicoka. No gaicoka igani ugwika atia? Ni ugate. Ukona ningi ugikauma muci ugikauma airport nginya gwaku ri. Ni ugukora wakate. Ni uko wate tondu ringi guthie na tegithi. Exactly. Yes. Na riu tondu ndunathie gwaku ri. Wamba guthie kungi warugama murango-ini ri. Kou athie kwene ri. Maundu mothe mageka atia? Makariganira. You end up forgetting everything. Yes. Na ni ageretie. Niko ukwira to maheni mothe ati ubataraga gwika atia? Kuririkana. Kwi mamohenagia until Christ come. Yes. Until Christ come. Yes. No riu nake saitani ri. Ni akiraga uguo akona iheni iri urahenania ri. Ritiagirwo guthie muno. Ritaumbukite. No amenya riu ucio anyitirwo na kanyamu kau. Koguo ndege wira-ini ni mamuheire guthie Mombasa. Ari athie Monday. Acoke Wednesday. Na agithie Monday na agicoka Wednesday tondu nirio wira uria atumitwo Mombasa wathiraga. Na ni arokaga wabici no ndainukaga gwake. That is adding another now sort to the injury. Some more sort. Agaroka wabici.
Nagera muka ona ndi haha bichi-ini. Umuthi seminar ikwambagia tene. Hindi yo etethi Floronil House. Kwararuta wira. Acoke athie utawara. Aikaraga membure. Amuna aikaraga membure. Ai. Ongo manake ni acorithagia andu mawira mago maritu makane maritu. Acha no kugeria gukinyanira. Gukinyanira kuri ku. By the way. Gukinyanira kuri ku. No kugeria tu ukaigua wina utingiaru fulani. Ukageria gwika atia. Gukinyanira. Yes. You complete the circle. Yes. Wanyita. Na riu mungituika ati mundu amwe nake ni murane mo complete the circle ri. Sometimes you look for ways, you devise ways. Escapades. Yeah. Yes. Those opportunities you maximize on them. But the devil is still watching. Thina wake kurora kuraka wa kunyitite matu. Riu itanjira atiriri. Nigetha one saitani akwe muru. Wina tigiti wacokire naguo. Wednesday. Na Thursday. Yes. Na nginya Friday uri onaguo. Na tamaka nduraririkana ati ndunaute. Riu wagicoka wagiuka no angakirwe riu ugikaga ati ukirutana giki. Aca. Ndio waguka na kibagi gia kuriwa. Ukanekera mutumia nigetha akirute. Akirute indo. Yes. Godo ni ukimenyete kandu wa magururira mana. Yes. Ithiri urendwa ndukiri sawa. Urokera ugekira ugacenjia ugathie wabici ugacoka nacio. Exactly. Yes. We uko sawa. Yes. Ake kindu gitagwo bagi. Nigetha aruta indo nigetha akimenye giki kuigwa giki na ici ni nguo cia giko. Wanyita. Yes. Saitani nake akamwira kundu kwina turatathi. Na mihuko yothe. Gakorwe na mbia atigitie. Akaigura akehingaga. Akona ino akane tigiti ni ino ni tigiti wa ndege. Uti mugithi. Yes. Acoka agathoma. Akona Mombasa tu Nairobi. Wednesday. Mundu acokire Wednesday na ingera nyumba Friday. 0900 hours. Rocine. Aingirite na ndege ya kiroko. NBO. MSA NBO. NBO. Iraiga 009 hours. Ewo mundu atonyire. Yes. What do you do? Yes. Deny. Okamwira. Ino maitha. Kai. Newewe. Nikiwa maitha ningi. Jesu mwambe. Waigire tu onjorage. Riu niki ningi riu mundu ona umite thabari wa mbiriria. Moko-ini maku Ngai. Niki mundu umite thabari ona mundu handu akinyitwo geni nginya mucii handu na akirwo. Thabari riko ino okire Wednesday. Niko gukora urukite. Riu Wednesday waria horo wa kiriu. Na ithe ndiakwirite ndathi ya seminar Monday. Tigiti wa ndege. Atiri na ithe mundu oragia niki riu warugirira tondu yahitanirio haria ikigicavo. Yahitanitio haria gicavo. No riu makinjira tondu uria ndakorire no wega ngakora ngibundire na ndigakona problem. Ngwire na jitekaga aorithagia maguru akioraga cuka akiohaga akinyitaga ndera akwangirite ndera amenyitaga guku atige kumutega agithiururuka oigua mbu ndoyena hau akiruta indo oigua rubu iguru kaigua ithe wa maitha wetwo oigire unjurage oigire ngakwira moko ndere murigo nyumba oigire ngakwira moko-ini maku onakavoke oire kahiu ovenje mugathie kunyua waririkana ati thiku ici ciothe natigitio ndweciririe gute ndwendekaga utware kwanyu kambuni-ini ati nigetha ni undu wa ati ribandi anga ya mbia ciaki no no wariganĩirwo tu nĩ gũte na no augite ũgĩcuka ndege ũguo nĩ ũkũte wakinya kwa marikia rĩ ikenori nĩ ũkĩangĩririkanire ũkiuma gũthiĩ kũnyua kamũri ũkamũra maidia ndatiga gwakanĩte ndwaragia tũgĩcioke
Ũrĩa no wĩrorere thimũ. Ũgathiĩ kũnyuĩra kaunta-inĩ. Kũnyuĩra kaunta-inĩ. Ũkĩaranĩria mũirĩtu wa kaunta. Ũkĩmwĩra kaĩ atanyuaga. Ũkĩmwaragia gũtakoragwo na ũrĩa na DJ. Ũkerwo nikufika hajafika, ũkerwo akifika umwambia nieke kifo cha mende. Kifo cha mende rĩu ũrainwo. Rũĩ. Ũkĩmenya. Nĩ